Mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ matumũrĩte ndereti hiũ, mendekithia maya magĩtũngia ũregani mũnene makĩria nĩ ataramu makĩgiritanio na gũthinĩkania Kenya makĩria harĩa marĩ ũmũthĩ. Mamwe ma mendekithia marĩa maroneka kũhũthia mũtũrĩre wa Kenya nĩ hamwe na kweheria magoti ma ngasi ya kũruga, kweheria magoti marĩa marĩhagio macani marĩa mathĩĩtwo, ũndũ ũmwe na kũnyihio kwa magoti ma ene nyũmba cia gũkomborithia kuma gĩcunjĩ gĩa 10% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 7.5%. The Revenue Authority has been doing a good job in terms of collecting of taxes. Last year they collected about 2.2 trillion. This year they are projected to collect about 2.5 trillion. Ona kũrĩ ũguo, mũtaratara ũyũ nĩ ũroneka gũtitikithia Kenya mũrigo mũritũ wa magoti. Kwa mũhiano, thogora wa maguta ma ngari ũgĩtanywo kuongerereka, kuona magoti ma maguta ma ngari matanyĩte kuongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16%. So you can expect the cost of living, whether in the form of just basic transportation services as well as other production costs, are then going to be increasing. Nao Akenya arĩa mamũkagĩra mĩcara ya makĩria ya ciringi 500,000 harĩ o mweri matitigĩtwo na thutha nĩ rũcamio rwa magoti. Igoti rĩao rĩgĩtanywo kuongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya gĩcunjĩ kĩa 35%. Gũkũ nao Akenya arĩa mahũraga biacara magĩtanywo gũcokeria thirikari gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mbeca iria ciothe mathũkũma. Ĩno arĩ nyongerera kuma gĩcunjĩ kĩa 1% harĩ igoti rĩrĩa rĩũĩkaine ta turnover tax. We expect that this will be debated. There will be some resistance from various stakeholders. Turnover taxes only came about a couple of years ago, and they've already increased it from 1% to 3%. That's a 300% increase. Akenya arĩa mathũkũmaga kuma nenda-inĩ nao rĩu marĩrĩhagia igoti rĩa 15%, ũkũ nakuo ũtonga wothe wa nenda-inĩ ta wendia wa shares na thũgũrĩ ya cryptocurrency ĩkĩgucĩrĩria igoti rĩa 3%. Akenya makoneka kũgũmĩrwo nĩ mũrigo makĩria harĩ gũtũma mbeca, kuona marĩhi ma gũtũma mbeca na thimũ ona kana kũhĩtũkĩra bengi mendekithĩtio kuongererwo kuma gĩcunjĩ gĩa 12% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 15%, ũkũ thirikari rĩu ĩkĩrĩhia gĩcunjĩ gĩa 16% harĩ mbeca iria o mũndũ arĩhwo nĩ insurance. So if you receive compensation from an insurance company, for instance, what the law is saying is that they want a share of that as VAT. I think that this is one of the proposals that is going to impede access to justice and would call upon the members of parliament to reject this proposal. Kuona mũtaratara ũyũ ũrendekithia mamwe ma magoti, kwa mũhiano magoti kumana na marĩhi ma nyũmba na magoti ma kamarĩ, marĩhagwo na ihinda rĩa mathaa 24, ũndũ ũyũ ũkagwetwo gũkorwo ũkĩritũhia mĩrutĩre ya wĩra ya arĩhi a magoti. If my tenant pays, assuming I'm a landlord, pays me my 7.5%, I need to remit that by the next day to the Kenya Revenue Authority. Thirikari ĩgĩtanya kũimbaimbia mũigana wa magoti marĩa ĩrongania kuma kũrĩ Akenya. Kĩũria kĩnene nĩ kĩgiĩ mũrigo ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũkomera Akenya. Rĩu ataramu makiuga mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 ndwagĩrĩire kũhĩtũkio nĩ mbunge. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.